Kansa ya nyondo nĩ ĩmwe ya kansa iria cirahotomia mĩtũrĩre ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩnene, na nĩkĩo atumia marorio gũikara magĩthikagĩrĩria ũrĩa nyondo ciao cikaire nĩgetha kũngĩgĩa na ũgarũrũku ona ũrĩkũ makaguthũka thibitarĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo macarie wagĩrĩru. Na nikio umuthi thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura turathoma uria mutumia ari mucie kana o haria angikorwo angimenya kurora nyondo ciake nigetha agatigirira ati gutire ugwati uramucema kahora gwa kahora, na nigetha angiwuigua o toguo ngugite akahota gukorwo agietha motarani ma ndagitari. No muthi tugukorwo tukiaraniria na ndagitari wa atumia niwe Dr. Cyrus Mumbura, na ni agukorwo agitutariria uria mutumia angikorwo ikinya gwa ikinya akirora nyondo ciake. Thengio muno ndagitari ni undu wa gutuhe kanya gaka. Na bũrũri-inĩ otoguo ndauga, kansa ya nyondo nĩ ĩmwe ya kansa iria cirahotomia mĩtũrĩre ya atumia. Nĩ ma kũrĩ na thĩna ũyũ, na nĩ mathĩna marĩkũ hihi atumia marakorwo magĩũka marĩ namo thĩinĩ wa thibitarĩ? Nĩ ma Karo, kwĩna thĩna wa kansa ya atumia ya nyondo. Na kansa ĩno ya nyondo rĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, nĩyo ya kerĩ thĩinĩ wa atumia. Tweretie arume rĩ, thĩinĩ wa atumia kansa iria ironekana nyingĩ rĩ, ĩ namba igĩrĩ. Ya mbere ti kansa ya cervix, tiyo ĩkoragwo ĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na thengia kansa rĩ, kwĩ mathĩna mangĩ maingĩ, tondũ ti kaũimbo gothe gakoragwo nyondo-inĩ, gakoragwo nĩ kansa. Kansa. O hau nĩho ngwenda ũtũthererie ndagĩtarĩ. Thĩinĩ wa ũimbo, ũngĩona atumia 10 mena ũimbo rĩ, ũmwe tu nĩwe wĩna kansa, kenda matirĩ na kansa. Koguo ti kuga kaũimbo gothe ke nyondo-inĩ nĩ kansa. Na nĩwona tũingĩ twatuo nĩ tũrĩa twarĩ kansa, no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũthuthurio, tondũ ndũngĩhota kũmenya nĩ karĩkũ kansa na nĩ karĩkũ gatarĩ kansa. Koguo mũndũ anyita kaũimbo rĩ, nĩ akĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩ thibitarĩ. Ĩĩ. Haya, ndagĩtarĩ, itanamba gũkũria hihi kaũimbo kau ga kansa kana mũndũ no ahote kũmenya kana karĩ na shape different na gaka kangĩ gatarĩ kansa rĩ, hihi rĩu no ũtuonie mũtumia angĩgakinya kũigua kaũimbo kau rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ambaga gũkorwo erorete we mwenyewe? Is there a physical examination mũtumia ambaga gwĩka ona atehutĩtie nyondo? Kĩndũ kĩa mbere rĩ, tugaga o mweri mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrora nyondo o mweri o mweri, tondũ tugaga kũgirĩrĩria nĩ gũkĩra kũhonia. Koguo mweri nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrora nyondo, na ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kwĩrora nyondo rĩ, wiki ĩmwe kuma kahinda gathira. Nĩ tuge kahinda goka Sunday, agĩrĩirwo nĩ kwĩrora Sunday ĩno ĩngĩ ĩrabuata. Koguo na tondũ tũramenya mũtumia ũyũ nĩ ona kahinda o mweri o mweri rĩ, koguo mweri nĩ arerora o rita rĩmwe thutha wa kahinda gake, akeririkania na kahinda gake. No gũkĩrĩ atumia angĩ matakoragwo na kahinda, arĩa makinye kahinda gao gathirĩte, kana arĩa marongithia, kana arĩa makuĩte nda, acio mationaga kahinda o mweri. Acio nao nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcagũra mũthenya ũmwe harĩ mweri wa kwĩrora nyondo, na mũthenya ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ constant. Wacagũra nĩ mweri 6 ũrĩroraga, koguo ĩgakorwo ĩ mweri 6, mweri 6, mweri 6. O mweri o mweri. O mweri o mweri. Kaũndũ kangĩ, kansa kana ũimbo ũyũ wa nyondo to atumia o affectaga, nginya athuri nĩ ma-affectagwo, koguo nao nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩrora. Koguo nao mathikĩrĩrie tabarĩra yao. Ĩĩ, onao mathikĩrĩrie tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩrora. Then mũtumia o mwaka nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩkwo mbica ya ultrasound. Arĩa me mĩaka 39 gũcoka na thĩ nginya rĩrĩa manjĩrĩirie kuona kahinda, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩka mbica ya ultrasound ya nyondo o mwaka o mwaka. Arĩa me mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mammogram o mwaka o mwaka. Koguo ũrĩa ndĩrauga rĩ, kwĩrora gũkũ kwa nyondo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩ replace kũrĩa gũthiĩ thibitarĩ, kũrĩa gũthiĩ thibitarĩ kũrorwo na macini, no nĩ gũteithagĩrĩria, tondũ andũ aingĩ manekora makaigua mena kaũimbo na magathiĩ thibitarĩ na magateithĩka. Haya, ndũgĩtũtwara ikinya rĩu rĩngĩ ndagĩtarĩ. Rĩu ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, nĩ rĩa kwĩ mũndũ eroraga atĩa? Thank you Caroline. Rĩu rĩ, ũhoro wa kwĩrora nyondo rĩ, ti mũritũ, nĩ mũhũthũ mũno. Rĩu mũtumia arabatara gĩcicio tu na guoko gwake. Ciara ici ithatũ. Ici? Ici. Gĩkĩ gĩkĩ na gĩkĩ. Ici. Gĩkĩ gĩkĩ na gĩkĩ. Ĩĩ. Ici na gĩcicio peke yake gũtirĩ kĩndũ na pillow na gĩtanda gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arabatara. Agĩrĩirwo nĩ kũrũgama mbere ya gĩcicio, nĩ akĩrutĩte nguo ciake cia igũrũ na nginya bra. Agaikara ũũ. Athimanĩte na gĩcicio. Athimanĩte na gĩcicio agaikara ũũ. Tugaga nĩ neutral position. Agaikara akaregeria moko akarora nyondo ciake harĩa gĩcicio-inĩ. Nĩkĩ ararora? Arora kana nyondo he nyondo ĩmwe nyimbu gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Akarora ngothi ya nyondo ĩyo nĩ ĩcenjetie rangi, ĩna mĩkiha ĩtũhĩtie ũrĩa mĩkiha ĩimbaga, he mĩkiha mĩimbu, he akarora nipple yake nĩ ĩcokete na thĩinĩ ĩrĩa ĩtagwo kũ retract na thĩinĩ, kana nĩ ĩcomokete na thĩinĩ gũkĩra ũrĩa yagĩrĩirwo, tondũ mũtumia nĩoĩ nyondo yake. Ũngĩmenyera kwĩroraga nĩ ũmenyaga ũrĩa nyondo yaku ĩhana. Then ngothi yayo rĩ nĩ tugaga ĩtagwo ĩhana ta icungwa, ũngĩona ĩhana icungwa, ngothi ya icungwa ũrĩa ĩna tũrimarima, na nĩ nyimbu na ĩna tũrimarima ta tũu, ngothi ĩyo nĩ ĩroneka nĩ ĩcenjetie ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, tondũ ngothi ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na tũrimarima tũrĩa twa icungwa, twa ngothi ya icungwa. Acio nĩ maũndũ marĩa ma mamwe ekuona erora atekĩte ũndũ, kwĩrora tu. Then arĩkia kwĩrora rĩ, aige moko make ũũ, acoke arute gĩthũri mbere. Aruta gĩthũri mbere rĩ, okorwo hena kaũimbo kauma na hau thĩinĩ gegwĩka atĩa? Gekumĩra mbere, gegũcũthĩrĩria nja, kaumĩre igũrũ wa nyondo. Na nĩ egũkona gĩcicio-inĩ? Akĩrĩ harĩa gĩcicio-inĩ ithe ndararora, eke ũũ. Ndagatha nyondo yake, koguo nĩ ekuona hau, hau hatironeka ta hahanaine na haha hangĩ. Arore kana hena ũimbo, hena mĩkiha yumĩte gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, nipple yake ĩhana atĩa, nĩ ĩroneka ta ĩtaikarĩte ta ĩno ĩngĩ, agaciringithania. Na ũrĩa ũramenyera kũroraga nyondo yaku maita maingĩ nĩguo ũkũmĩmenya. Koguo ũrĩa ũrathiĩ ũkĩroraga matukũ maingĩ nĩ ũkũhota kũ pick changes na ihenya. Ndĩna kĩũria tũtanathiĩ na mbere. Ũguo wauga atĩ rĩmwe no ũrore kana nyondo ĩmwe nĩ nyimbu gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ rĩ, sometimes mũtumia akĩongithia rĩ, kana warĩkia kuongithia rĩ, nĩ ũnoticaga nyondo ĩmwe nĩ nenehaga gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, kana ingĩtua gũcoka ĩmwe ĩgatigwo ĩrĩ nene, ĩyo ĩngĩ ĩ nina nini. Nĩ gũthiaga ũguo? Nĩ gũthiaga ũguo, nĩ gũthiaga, nyondo no ikorwo itaiganaine biũ. No ũngĩrora, ũngĩkorwo nĩ ũmenyerete kũrora nyondo ciaku rĩ, nĩ ũrĩ notice angĩkorwo hena change, hena ngũrani. Tondũ no ona kũgũrũ nĩ kwagaga kũiganana biũ, no magũrũ maku ũngĩkorwo nĩ ũmenyerete kũmarora rĩ, nĩ ũkuona kũgũrũ gũkũ kwĩna tofauti. Then o hana ũguo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo, tondũ nyondo ya mũtumia ĩkoragwo, ona ya mũthuri ĩkoragwo yumĩte haha, tũmĩonaga, na nĩ tugaga nĩ ĩrĩ mũting'oe, mũting'oe wayo ũthiĩte, ĩĩ, ũgathiĩ, tũwĩtaga tail of the breast. Yumĩte haha, ĩgathiĩ nginya njegeke. Koguo kũ examine nyondo yaku rĩ, nĩ ũrabatara ũrore haha, all the way nginya rungu rwa njegeke. Koguo weka ũguo rĩ, weyũmia ũguo rĩ, ũrarora haha, ũkarora nipple, na ũgathiĩ nginya rungu rwa njegeke, ũkona kana kwĩna wũimbo. Ũngĩona atumia arĩa mahetwo twana rĩ, nĩ wonaga hĩndĩ ĩrĩa marongithia rĩ, maimbĩte haha. Ĩĩ, nĩ hagiaga kanyama karĩ ho. Ĩĩ, ĩyo nĩ iria, no iria rĩ, riumĩte gũkũ rĩkaihũra rĩgacoka nginya hau mũting'oe-inĩ wa nyondo. Koguo warĩkia gwĩka ũguo rĩ, wona gũtirĩ kĩndũ ũrona rĩ, ũkoya pillow, ũgakoma gĩtanda-inĩ wega, ũgekĩra pillow thutha wa mũgongo, ti mũtwe, Thutha wa mũgongo, thutha wa mũgongo haha, tondũ twenda rĩrĩ wakoma rĩ, gĩthũri gĩkĩ atĩa, ũtindĩke gĩthũri na mbere, guoko gũkũ rĩ, kwa ũrĩo rĩ, gũgoka haha thutha, wagatha nyondo ũguo, koguo nakuo gũkũ gũkarora, tugire nĩ ciara ici ithatũ. Ĩĩ, gĩkĩ gĩkĩ na gĩkĩ. Ĩĩ, ũgakĩrora. O tondũ warehe ũguo automatically nĩ wagatha nyondo. Koguo gũkũ kwa ũmotho ũkarora nyondo ya ũrĩo, gũkũ kwa ũrĩo ũkarora nyondo ya ũmotho, arabu ũkarora hau na ũgathiĩ othe wĩ nginya njegeke. Reke nguonie practically ũrĩa twĩkaga. Akĩumbũria mũndũ ũyũ witũ. So tũkũrora ĩno na guoko gũkũ, tondũ guoko gũkũ kwĩ thutha, koguo tũrarora ĩno. O kũrĩa woete rĩ, ũkũrora na guoko gũkũ kũngĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tugire nĩ ciara ithatũ. No wambie, gũtirĩ handũ ũtangĩambĩrĩria thĩinĩ wa nyondo ĩno. Gũtirĩ handũ ũtangĩambĩrĩria, no harĩa wambĩrĩria no ũthiĩ clockwise kana ũthiĩ anti clockwise. Twĩkaga ũũ. Wona ũguo? Ũguo, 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 ũgathiũrũrũka nyondo yothe. Hĩndĩ ĩyo nĩ part ĩrĩkũ ya twara ĩrahutia? Tũtũ mĩthia ya twara. Okay. Ĩĩ, ũguo. Ona twana tũtũ twoka tũtirĩ ho. Ũngĩkĩra kara gaka rĩmwe mũndũ nĩanyitaga nyama, ũkaigua ta harĩ kĩndũ na hatirĩ. Nĩkĩ ũrathikĩrĩria, nĩkĩ ũrarora? Ũrarora wĩimbo, kana hena wĩimbo, kana hena handũ ũraigua hena ruo, kana ngothi yenyewe ĩgakorwo ĩ nyũmũ gũkĩra gũkũ kũngĩ, kũrĩa kũngĩ. Macio nĩ maũndũ marĩa ũrarora. Kawĩimbo kau kahana ũkũigua kahana rĩ, kahana ta ngimbo. Ũkaigua he kanyamũ wakahihinya rĩ gakora. Kau nĩ gatũ, nĩko koru? Ĩhĩ tiko koru, kawĩimbo kũmenyeka kana nĩ koru nĩ gũthimwo. Nĩ gũthimwo, o ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya. Ũgagĩthiĩ ũguo, ũgathiũrũrũka nyondo yothe. Ndirikana twambirie haha twathiũrũrũka ũguo, twarĩkĩria hau, twoka nyondo part ĩno, twathiũrũrũka. Ũmenye ũrahinyĩrĩria guoko gwaku, ciara ciaku na gĩthũri. Ũkahinyĩrĩria biũ. Ndagĩtarĩ ta njokerera atĩ kawĩimbo kũigua kahana atĩa? Kũigua kahana mbegũ, ta mbegũ ya ngimbo. Kĩndũ ta kĩa raundi, ta kamĩnji. Kana kamĩnji, kana kĩndũ kĩa raundi, kana wahihinya gagathonga. Kana wakahihinya ũkaigua nĩ kamirũka nĩ kora. Okay. Then warĩkia rĩ, kĩndũ kĩa mũico ũroraga nĩ nipple. Nipple ũrarora kĩ? Ũrenda kuona kana hena discharge, kana hena thakame ĩkuma, na no nginya ũmĩ examine nayo, no ũguo. Ũkaigua kana ĩna kahiga, tondũ no ĩkorwo ĩna kawĩimbo. Kũhihinya, ũkamĩhihinya na ciara igĩrĩ ũũ. Wone kana nĩ kuma thakame, kana mahira, kana discharge. Mũno mũno nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ thakame. Tondũ arĩa mongithĩtie rĩmwe no wone makiuma tũmaĩ. Then warĩkia ũguo rĩ, tugire nyondo yambagia haha ĩgathiĩ nginya njegeke. Koguo ũrenda kũrora kana hena wĩimbo njegeke thĩinĩ hau. Na rĩmwe rĩ, wĩimbo ũcio nĩ ũkaga haha igũrũ, haha ihĩndĩ rĩrĩ rĩ haha igũrũ. Ihĩndĩ rĩrĩ rĩa collarbone, ĩĩ, haha. Koguo goka haha, ũkerora, ũkaigua kana hena wĩimbo. O ũcio wa nyondo? Ĩĩ, o ũcio wa nyondo. No ũke haha, kana haha. Ihĩndĩ rĩrĩ rĩa collarbone, hau. Wa ũguo weka mwena ũyũ, wĩke mwena ũyũ ũngĩ. No rĩu no guoko kũgarũrania, gũkũ kume hau, ũcoke hau, gũkũ nĩkuo rĩu gũkũrora, nakuo gũkũ gũke thĩ. Gũkorwo gũkomeire, korwo nĩkuo gũkomeire haha. Na ndagĩtarĩ ndanaigua atĩ rĩrĩa ndĩroya guoko gũkũ rĩ, nyondo yagĩrĩirwo gũtwarana na guoko akorwo ndĩ na thĩna? Ĩĩ, na no ndũĩ kũrĩ andũ amwe me nyondo nene, no age kũ notice gũtwarana na guoko. Andũ arĩa me nyondo nini mekuona nyondo nĩ ĩrathiĩ. No kĩndũ kĩa bata nĩ ũrore hena wĩimbo. Ngothi ĩyo nĩ ĩcenjetie rangi, hena mĩkiha mĩimbu ĩtũhĩtie gũkĩra ũrĩa mwena ũcio ũngĩ ũhana, hena ruo, hena mwena ũmwe mũnene gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Na macio nĩ maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora. Ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ndanaigua atumia magĩthiĩ thibitarĩ makerwo marĩ na cyst. Cyst nĩ ndũ thĩinĩ wa nyondo? Cyst rĩ, nĩ kawĩimbo kena maĩ thĩinĩ. Kawĩimbo kau kena tũmaĩ thĩinĩ rĩ, nĩ ta karatathi ka nylon wĩkĩrĩte tũmaĩ thĩinĩ ũrĩa ũiguaga gakĩiguĩka. Onawe nĩ ũgũkaigua, nĩ ũkũigua hena kĩndũ kĩrahondera kĩa raundi. Ũkaigua ta kĩna maĩ thĩinĩ. Kau nĩ ga cyst. Na rĩmwe wahihinya rĩ, ũkaigua hena ruo. Haya, rĩu ndagĩtarĩ nĩ tuge nĩ ndaigua hena kawĩimbo, O mũthemba wothe ũrĩa kangĩkorwo tondũ wakorwo watũtarĩria nĩ gũkoragwo na wũimbo mĩthemba ĩtiganĩte na to nginya yothe ĩkorwo ĩrĩ cancer. Wona nĩ ndaigua kawũimbo rĩ, njagĩrĩirwo kuoya ikinya rĩrĩkũ thutha ũcio? Waigua kawũimbo rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ, tondũ rĩu wanya ndwĩgĩthondeka. Wathiĩ thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ akarora rĩ, kĩndũ kĩa mbere ekaga nĩ egũkĩhũra mbica, either akũhũre scan okorwo wĩ mĩaka 30 gũcoka na thĩ, kana akũhũre mammogram. Kũringana na ũrĩa egũkĩona rĩ, angĩona nĩma hena kawũimbo rĩ, no kanyama karutagwo kanini gagathiĩ gagathimwo, koneka gatirĩ na cancer rĩ, kawũimbo kau nĩ kagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. Tũimbo tuothe twa nyondo no nginya tũrutwo, sana sana tũu tũrauga lumps no nginya tũrutwo. Cyst rĩmwe andũ nĩ matiganaga nacio tũgĩkorwo twĩ tũnini mũno. Haya, njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, kaingĩ rĩrĩa mũtumia arĩkia kuongithia rĩ, nĩ ũiguaga andũ makeihũrĩria atĩ hihi mũtumia ũcio arwarire nyondo tondũ iria rĩtiomagarire wega, maũndũ ta macio nĩ macio tũrakĩrizon ithuĩ twĩna gũkũ nja tondũ ithuĩ ti ithuĩ ataaramu ta inyuĩ. Rĩrĩa mũtumia arĩkia kuongithia rĩ, agĩrĩirwo kũnina iria nyondo atĩa na no rĩmũrehere thĩna thutha ũcio? Agĩrĩirwo warĩkia kuongithia, tuge nĩ ũrenda gũtiga, ona tiga warĩkia kuongithia, ona mũtumia rĩmwe nĩ akuithagia kana na nyondo cina iria. Kĩndũ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩa mbere rĩ, agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra bra tight, igakoragwo hingo ciothe nyondo icio nĩ icapotĩtwo. Ndagakame, ndagĩrĩirwo nĩ gũcikama, agĩrĩirwo agacihura na gatambaya kahehu nĩgetha igakorwo itarĩ na ruo, na iria rĩu nĩ rĩkũra. No ũngĩkama iria nĩ kwanjia rĩambagia kuma. Koguo nĩ agekĩra bra tight na akahura na gatambaya kahehu, ti gatambaya kahiũ. Haya, kĩngĩ rĩu ndagĩtarĩ, itanakwĩra rĩu ũtũcokerie kĩrĩa hihi tũtanoria, mũthemba wa bra ĩrĩa ndĩrekĩra no ũrwarie nyondo ciakwa? Mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra bra ĩ comfortable. Mũthemba ndũngĩrwaria nyondo, no kũrĩ atumia amwe marwaraga nyondo, tondũ no ũkorwo ũrekĩra bra na material ĩthondekete bra ĩyo rĩ, wĩ allergic kũrĩ yo. Koguo ũgeciria nĩ bra nĩ nyondo ĩrarwara, no nĩ ngothi ĩra react kwĩ material ĩrĩa wĩkĩrĩte. Kĩrĩa tũngĩenda kũhimiza nĩ ũhoro wa kũrigĩrĩria, tondũ cancer ĩno ya nyondo nĩ ũndũ wa ũndũire witũ wa kũmenya kũhitha nyondo rĩ, nginya ithuĩ enyewe tũtiramĩrora. Koguo no nyende kũhimiza ũguo twauga, kwĩrora, kwĩrora, kwĩrora na gũthiaga screening o mwaka rita rĩmwe, no mũthenya ũmwe he thikũ 365. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩmenyerera kwĩroraga maita maingĩ, nĩ tũkũgirĩrĩria cancer ĩno ya nyondo na gĩkĩro kĩnene. Mbica ĩno ya ultrasound no ĩtuĩke thutha-inĩ atĩ nĩ ĩkũrehera mũtumia thĩna nĩ gwĩkwo maita maingĩ? Aca, ndĩngĩrehe thĩna tondũ ultrasound ũguo ũraigua sound ultrasound rĩ ndĩrĩ x-ray, ĩhũthagĩra sound. O ũrĩa ũigua wĩ handũ ngurunga-inĩ waria rĩ, echo ĩyo ĩcokaga ũguo rĩ, no ĩhũthagĩrwo. Principle ĩyo nene ya ultrasound nĩ the same. Koguo ndĩrĩ ĩhũthagĩra x-ray, ta mammogram nĩ ĩhũthagĩra x-ray, no ultrasound ĩhũthagĩra x-ray. Tũu nĩtuo tũmaũndũ tũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora, na tugire ndũngĩhota gwĩthondeka, tũmaũndũ tũtũ twagĩrĩirwo nĩ gũgũtrigger nĩgetha wĩke atĩa? Nĩ screening, ĩtagwo screening. Na mũndũ akamaĩrĩrie, tondũ cancer ĩno ya nyondo nĩ ndĩrĩ vaccination, ti ta cancer ya cervix. Ĩno nĩ screening, screening, screening and screening. Thank you mũno ndagĩtarĩ, nĩ twakena na ngehoka na nĩ njũĩ andũ nĩ mathoma, tondũ ona niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mathoma kaũndũ ũmũthĩ. Thank you mũno. Nĩ twakinya mũthia wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya kĩrathi gĩa Carol Kinyugo Mwaura, na ndĩrehoka atĩ nĩ wathoma kaũndũ o taniĩ atĩ ũimbo wothe ũrĩ nyondo-inĩ ti ũimbo ũgũcũngĩrĩria cancer. Koguo ndũgetigĩre gũkorwo ũgĩthikĩrĩria nyondo ciaku ũrĩa cikaire, na thutha ũcio ũngĩigua wĩna ũimbo teng'era thibitarĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩrũmbũyanio nawe. Niĩ ndĩrenda ũthiĩ na mbere gũ-subscribe thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Carol Kinyugo Mwaura, tondũ tũrĩ na tabarĩra ingĩ nyingĩ iria igũkorwo cigĩkũruta maũndũ matiganĩte. Subscribe, thoma kaũndũ na ũmenyithie mũndũ ũcio ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Carol Kinyugo Mwaura.